Your Excellency, Ariel Henry, Prime Minister of Haiti. Kiumia kimwe tu thutha wa Prime Minister wa bũrũri wa Haiti Ariel Henry gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa agreement cia gũtũma maabitha a bũrũri gũthiĩ bũrũri-inĩ ũcio kũgacĩrithia ũgitĩri irekanĩrĩirwo. Mũtongoria ũcio nĩ atigĩte wĩra kumana na ũhagũku wa ũgitĩri. Ariel Henry etĩkĩrĩte gũtiga wĩra thutha wa mũcemanio na ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Caribbean ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa ira mũciĩ-inĩ wa Kingston bũrũri-inĩ wa Jamaica. Ũrũmwe wa mabũrũri ma Caribbean rĩu iguanĩire kũmba kanjũ ya mwanya ya gũtereva maũndũ ma thirikari bũrũri-inĩ ũcio hamwe na kũharĩria ithurano iria Ariel arang'athĩtie kwanĩrĩra kuma president hau kabere Jovenel Moise oragwo mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2021. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa irakĩrĩirie hĩndĩ ya icera rĩa Ariel Henry gũkũ bũrũri-inĩ. Ikundi cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wa Haiti nyitĩte mĩgwate mũciĩ mũnene wa Port-au-Prince kũrĩa irahithũkĩire kĩharo kĩa ndege na kũgiria Ariel Henry kũhũndũka bũrũri-inĩ ũcio. Oho ikundi ici cia wĩkinaĩ irahithũkĩire njera ĩrĩa nene mũciĩ-inĩ wa Port-au-Prince kũrĩa maabitha a njera maroragirwo na angĩ kũgurario na makĩria ya oho 3,500 mararekererio. Kuma ohe thabarĩ ya gũcokereria Haiti thutha wa kũrĩkia icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, Ariel Henry ndarĩ ahota gũtonya bũrũri-inĩ wake kumana na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩkinaĩ kũrĩa makiri ma raia a Haiti moragĩtwo na angĩ magatigwo matarĩ na ũikaro. Ariel Henry akoretwo bũrũri-inĩ wa Puerto Rico kũrĩa ahoete ũikaro thutha wa ndege yake kũgirĩrĩrio kũmba bũrũri marigainie wa Dominican Republic kũrĩa ehokaga nĩ ekũhota kũingĩra bũrũri-inĩ wake wa Haiti. Bũrũri wa Amerika ũkoretwo ũgĩthing'ĩrĩria birigiceni ya kĩmabũrũri yambĩkwo orĩo bũrũri-inĩ wa Haiti kũrĩa thirikari ya Joe Biden eheanĩte kũheana ciringi milioni $300 cia Amerika iria nĩ ciringi bilioni 41 mbeca cia Kenya. Thirikari yugĩte mũbango wa gũtwara maabitha 1,000 a Kenya gũtongoria birigiceni ĩno nĩ mwarĩre, ĩndĩ gũtuĩkaine kana mũbango ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. Kenya ĩrenda kũrĩhwo mbere ya maabitha a borithi mohete thabarĩ kwambĩrĩria birigiceni ĩyo. Bũrũri wa Haiti wetirie ũteithio wa kĩmabũrũri mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2022 thutha wa president Moise kũragwo. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩ ĩtĩkĩrĩte na ĩkahetũkia Kenya gũtongoria mbũtũ cia borithi kuma mabũrũri matiganĩte gũtwarithia na mbere birigiceni ĩyo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.